Kũringana na andũ a nyũmba ya Wariara, agire mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ĩrĩa atũmĩtwo nĩ aciari ake mũciĩ-inĩ wa mũndũ marigainie mathaa-inĩ ma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, ĩndĩ ndaigana gũcoka na mĩhang'o ya gwethana nake ĩkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa thimũ yake yahorire ta ũrĩa tũratarĩrio. Niĩ harĩa acokaga gũthiĩ gũtwara mbeca handũ atũmĩirwo ngũbia. Rĩu rĩrĩa atwarire rĩ, nĩ ndamwĩrĩte acoka rĩ, andehere he riboti andehagĩra mũciĩ. Rĩrĩa ndamwagire kĩndũ thaa 2 rĩ, ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmũkora e mũteja. Ngĩhũrĩra mamu wao thimũ, akĩnjĩra ndarĩ, ngĩmũria kana nĩ akinyĩte, akĩnjĩra aca ndarĩ arakinya. Niĩ ngĩmwĩra akinya rĩ, a make sure nĩoka nĩandehera kariboti kau. Rĩu niĩ kĩndũ thaa 4-inĩ rĩ, nĩguo mamu wao ahũrĩire, akĩnjũria, akĩnjĩra niĩ rĩ, nĩ thaa 4 na Waria ararĩ o mũteja. Mwĩrĩ wake ũkĩonekana ũtetwo mũgũnda-inĩ wa mbembe kaburi-inĩ ka mwena ũcio ũrĩ na nguraro njũru cia gũtheca nguo, gũgĩkũwo nĩ aranyitĩtwo kĩa hinya na agakũrwo maitho merĩ. Mwĩrĩ wake uma mũthecange, maitho agakũrwo, agatemangwo kinya maniũrũ, nĩ ekũrutĩtwo mũbuto na agathũkio. Ĩĩ nĩ ekũnyitĩtwo kĩa hinya. Nĩ ũndũ ũtigĩte aikari a mwena ũyũ na hahũ ya nginya ciana ciao makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 20 matirĩ mona ũndũ ta ũyũ. Rĩrĩa andũ angĩ maroka kũgũra mĩgũnda, ũndũ ũcio tũtiĩrĩga kũũigua. Na rĩrĩa twaiguire andũ a itũra nĩ mamakĩte mũno tondũ ũndũ ta ũcio ti wa gwĩkwo nĩ mũndũ o ũguo. Hihi aciari nĩ tũraigua tũtarĩ na ũgitĩri mwega tondũ ciana ci mũciĩ nĩ ciagire maũndũ igwĩka, na rĩrĩa ciana ciakorwo ci idle ĩ, hihi ona kana arĩa marutĩte wĩra ũcio ĩ, no magakorwo na meciria ma gũthugunda gwĩka mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ wa mwena ũyũ John Kahiũ Kĩmani na njĩra ya thimũ. Rĩu bamĩrĩ ĩkĩũria ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo arĩa matabanĩtie gĩko kĩu kĩa ũnyamũ moerwo makinya ma kĩwatho. No tũrie borithi tondũ twaigua nĩ makua mwĩrĩ ũcio matigatigĩre ũthuthuria hau, magerie gũteng'eria nĩgetha tũmenye hihi arĩa mangĩkorwo mekĩte gĩko kĩu tondũ ndaigua nĩ athecangĩtwo maitho na agekwo mĩtugo ĩngĩ ĩtarĩ mĩega. Kuma rĩrĩa thitima ciokire na gũkĩgĩa ũtheri, tũkĩgĩa andũ angĩ maroka kũgũra mĩgũnda, ũndũ ũcio tũtiĩrĩga kũũigua. Na rĩrĩa twaiguire andũ a itũra nĩ mamakĩte mũno. Mwĩrĩ wa Wariara nĩ woetwo nĩ maabitha a borithi na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya PCEA Thogoto o ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.